Ona gũtuĩka thibitarĩ ĩno ya Uplands nĩ njerũ, aikari maroneka mamĩhĩmbĩirie na magĩkenera kũreherwo motungata ma ũrigitani hakuhĩ nao. Ũhoro wa clinic rĩ, twanateithio nĩ thibitarĩ ĩno itũ. Rĩu nĩ ũkũhota gũkona woka na ngari ĩgakũiga harĩ ũgatonya. Atĩ mũndũ ũcio onoya kamũtirima gake gũko kahora ndarĩ kũndũ ekũingĩra kũnene no haha akaingĩra haha. MC wa gũkũ witũ wa Rari Kĩrenga nĩ arutĩte wĩra tondũ nĩ atũharũrũkĩirie thibitarĩ handũ harĩkũ, rĩu ona ndawa irio kũ. Aikari aya nĩ maratarĩria atĩ thibitarĩ ĩno ti kwambio yambĩtio werũ, ĩndĩ nĩ gũthamĩrio ĩthamĩirio haha, kuona hau kabere ĩrarĩ gatagatĩ ka mũtitũ-inĩ wa Uplands. Na magĩkorwo makĩnjũria ko thibitarĩ no tũmĩrute kũndũ kũu mũtitũ-inĩ tũmĩrehe handũ harĩa hakuhĩ ĩngĩhota kũmateithĩrĩria. Na ũndũ ũcio nĩ twĩkĩte na thirikari ya county. Community nĩ responded na nĩ makenete mũno na even numbers nĩ increase arĩa maraka for the uptake of services. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Jana wa Kĩmemia kuma itũra rĩa Kĩmorondindi aratũtwara atũteithĩrĩirie gũtuĩkania mũtitũ-inĩ wa Uplands, thabarĩ ĩrĩa ĩrekĩra ũira atĩ gũkinyĩra thibitarĩ ndwarĩ ũndũ mũhũthũ, no andũ aingĩ matiarĩ na wa gwĩka tondũ haha noho moĩ mangĩona motungata ma ũrigitani. No ndo yarĩ gwatigwo gũkũ rĩokaga andũ anyinyi ũmwe atano ũguo. Hĩndĩ ĩyo mokaga mageraga mũtitũ thĩinĩ na gũtiarĩ na andũ angĩ mangĩahotire gũkorwo magĩtwarana nao. Koguo mũtumia angĩarwarire no arehirwo nĩ mũthuri thibitarĩ. Mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo mĩingĩ itũra rĩrĩ ritũ nĩ mĩrimũ ĩgaine na mĩhihĩrie nĩ ũndũ wa climate. Kũndũ gũkoragwo gwĩ kũhehu hĩndĩ ciothe. Koguo mũrimũ wa mbere ũkoragwo kaingĩ nĩ gũkorora. Gũkũ gwitũ kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno ya cukari na mĩrimũ ya pressure na mathĩna maingĩ marĩa andũ akũrũ marakorwo magĩcemania namo. Thutha wa wĩyathi, andũ aingĩ arĩa marĩ ithamĩrio nĩ maheirwo wako nĩ rũhonge rwa mĩtitũ kũrĩa mahotire kwambĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ, na no kuo makire thukuru, kanitha na thibitarĩ. Gĩcagi kĩakĩtwo kũu hĩndĩ ya Moi nĩguo kwaingatanirwo. No kũrĩ mwaka-inĩ wa 1986 thirikari nĩ yarutire watho wa kweheria andũ mĩtitũ-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya gũcokia riri wa mĩtitũ. Mĩtitũ-inĩ ĩmwe andũ nĩ mathamire, no kũngĩ no mageragia kũrutũrũrwo nginya ũmũthĩ. Mũtitũ wa Uplands nĩ ũmwe wa kũrĩa andũ marutũrũrirwo, no ona mauma kũu thibitarĩ ndĩathamire. Na ithuĩ tũgĩthiĩ o mũndũ kwao kũrĩa gwenda gũthiĩ gũgĩikara, koguo thibitarĩ ĩgĩikara kũrĩkũ, koguo thirikari ndĩacenjirie thibitarĩ, koguo andũ aingĩ mambataga oko. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twaikarire gũkĩgĩa na gĩthaka mũno rĩ, rĩu andũ makĩanjia gwĩtigĩra. Na kwa makĩria ma mĩaka 30 aikari makoretwo makĩoha thabarĩ ndaya gũtuĩkania mũtitũ ũyũ wa Uplands gwetha ũrigiti. Njĩra ciakoragwo ci mĩtitũ-inĩ thĩinĩ na andũ nĩ metigagĩra mũno gũka nĩ ũndũ wa mĩtitũ gũtumana. No ũcarithie mũndũ wa gũgũtwara mũndũrũme tondũ mwena ũyũ nĩ mũtitũ no nĩ mũtitũ. Sauli hawezi ni kuenda peke yako mpaka mtafute mtu upelekwe. Kama una kijana mkubwa, kama una mzee uko kwa shida. Airĩtu mananyitwo kĩa hinya, kũrĩ na managĩra nginya twana barabara. Oho aikari aya marĩ na mwĩhoko wa kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ ĩno. Thibitarĩ ĩno ndĩkoretwo tu o ĩgĩtungatĩra andũ a Rari, ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra andũ a Limuru, andũ a Gĩthũngũri. Tondũ tũhotete kũrehe ndawa cia kũigana. Rĩu kĩrĩa tũngĩhoya nĩ haitagia atumia twana tondũ itũra rĩkĩrĩ na tũmũndũ twĩthĩ, na ĩrehwo ambulance tuone na tũcoke rĩu tuonio itanda cia maternity. O thibitarĩ araramuyo daktari magage kuma kũraihu. Na facility ta ĩno ya Uplands nĩ tũmĩtengete ĩmwe ya station iria iraheanĩrwo njanjo ĩyo, na tũkahoya thirikari marehe njanjo kwa ũingĩ. Itũra rĩrĩa rĩrigicĩirie thibitarĩ ĩno rĩu rĩna mwĩhoko wa gũkũra o ta matũra marĩa mangĩ nĩ gũkorwo na thibitarĩ ya gĩkĩro gĩkĩ. Ũkinyanĩria wa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩmwe kĩa itugĩ 4 cia thirikari, na njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wakinyanĩra nĩ kwambatĩria na kũgacĩrithia ikĩro cia mathibitarĩ matiganĩte makĩria marĩa marĩ matũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ itũra rĩa Uplands, Rari Kĩrenga kaunti-inĩ ya Kiambu, ngetwo Wangari Maria wa Mũigana.